Nĩ aikari a wodi ya Rũriĩ Nyandarua arĩa marokire kũrũrũngana kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie wadi ĩno na matũra mangĩ hakuhĩ na barabara nene ya Karau gũthiĩ Nyahururu. Aikari aya mahingire barabara ĩno na njĩra ya kwenja mĩtaro o hamwe na kũhanda mĩngũrwa ya marigũ magĩthing'ĩrĩria makaya mao mathikĩrĩrio makiuga nĩ mathiĩte hathara nene nĩ gũthũka kwayo. Na bara ĩno yathondeketwo rĩa mũico nĩ ngabana wa Ithaka wa Mwangi mĩaka 15 ndĩrĩ yathondekwo rĩngĩ. Thaa ici ũkaga ĩgekĩrwo mapatches gũkũ mahiga na nĩ tũrengagwo igoti. Kĩaraho harĩa ũrĩ tũtirenda kũmenya bara nĩ yaũ, ũkorwo tũthondekere bara kana thĩnji na nĩ one term. Na ta rĩu ta rĩrĩa tũrĩmĩte waru rĩ, nĩtũrengagwo ciringi 200 ma kumĩria waru barabara. O ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi-rĩ, no ithuĩ tũraheo wĩra ũcio wa kumĩria waru na tũtirahota kumĩria waru. Wagũithia waru icio ũgakora ningĩ nĩ itumũkanire igĩkinya bara ngũnia nĩ ĩregire kũihũra. Mũndũ ũrĩa ũgũkũhete wĩra ũcio rĩu rĩngĩ nĩ aregire gũkũrĩha, mũkanjia kũgucania o igũrũ rĩa bara. Barabara ĩno ithuĩ tũtirenda kũmenya nĩ yaũ, kana nĩ ya Kĩaraho, kana nĩ ya Thĩnji, kana nĩ ya Badirisha, tũtirenda kũmenya. Ithuĩ tũrenda tũturĩrwo bara o ũguo tu. Na rĩrĩa yenjetwo nĩ tuonire andũ a Kĩaraho, mũndũ okire akĩrũgamĩrĩra yuthi makĩmĩbieka kuma kĩanda, maitire mahiga magĩkinyia manjĩrĩirie mahiga na bathenga. Makinyire andũ hetagwo Mathinga. Kuma Mathinga gũikũrũka na gũkũ gũtirĩ bara. Moigĩte thĩna mũnene wa barabara ĩno kwaga gũthondekwo nĩ kũgucanĩrio kwayo gatagatĩ ka gavana wa Nyandarua nĩwe Kĩarie Badilisha na mũmbunge wa Karau nĩwe David Kĩaraho, nditimũrano ĩno ĩkĩmatiga mathĩna-inĩ maingĩ ma mĩthiĩre. Na barabara ĩno ya matũra nĩyo ĩkoretwo ĩ thĩna harĩ ithuĩ. Na barabara ĩno tuoria mũhecimiwa nĩwe wa county MCA augaga bara ĩno ti yao. Wona woria kĩrĩa mũhecimiwa Kĩaraho nake augaga ona ti yake. Rĩu tũrenda kũrũgama tuge atĩrĩrĩ, barabara ĩno ndĩgũthio rĩngĩ. Na twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmĩtema mĩtaro ũndũ ngari ĩtekũhatũka nginya mateta maitũ maiguo. Wa kerĩ, andũ aya matua gũtũrokere bara reke matuitĩre mahiga ũrĩa gũbatiĩ, tondũ rĩrĩa rĩngĩ matuitagĩra o kũrĩa gũthũkĩte, ũgakoraga rori ĩmwe ĩraitwo ta kilomita ng'ima na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩrĩhaga igoti. Nĩ morĩtie wabici ici ciorĩ cio ikinya rĩa kũmathondekera barabara ĩno amu mamathurire nĩguo mamatungate no ti kũmagereria ruo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.